Icera ritũ gicigo-ini kiria kirakwo ndemu ya Karimenu turakora o muruti wira anyitite mwaro mwena wake. Muhunguru uyu wa uraihu wa mita 480 ni hindi urarika kwarirwo gicunje kia mbere na kio gicunje gia keri gikiambiriria kunyitithio thing'a. Mwena ungi naguo waki wa gicigo kiria mai maritegagirwo undu umwe na haria maritheragirio na njira ya guthambio na dawa na gutambirio ukirie kureka. Kuringana na aikari amwe matura maria mahutitio ni waki uyu ni mambiriirie kwirahira mawega maria mokanitie na waki wa ndemu ya Karimenu, angi makiuga na miturire yao ni yambiriirie kugaruruka. Uria ni ndaikaraga tiguo njikarite ni hotaga gwithukumira na ngona kindu giguteithia family na ngahota gwiteithia, no twita community ya guku ni tuteithikite, ni no njuga ni tuteithikite toni ni ndugagira andu aria marutaga wira guku ana tutwarithanitie wega. Isaza kuliona tumaundu tungi tungiuga twega tondu kire na andu makiandikitwo itura ona kunene makagunika na magateithia na family ciao. At least he tumaundu njikite mucii ngaguraga froti handu, at least ni ona he tumaundu wikangite kuma hinda ndokire guku nirutite mwaka umwe guku. Aruti wira amwe aria mandikitwo mawira matiganite kuma matura maria mari gukuhi makoya mweke uyu kuongerera ugi na uhoti uria mari naguo wira-ini. Ni hakwa ni ndirageria guthie ngithomaga uhoro wa ndemu uria rathie mai moima haha mathiaga ku moima haha maundu ma mithemba ta ucio niturageria kuhuria experience o kanini. Bravu akorwo ni uhoro wa communication ni twendaga ko ni saina ta angi matio githungu no twende makome na translator ye ko tukirutithania wira oguo ri to ringi undu agikwira ure kunyitwo ria arakwira. Family itakirite 30 nicio itigarite kurihwo hathara ya migunda yao, waki uria wirigirirwo guthamia family itanyiheire 250 na utanyitwo kuhuthira makiria ma eka 600 cia migunda iria yeheririo aikari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.